mano mahutagia arume na arume ingi matingithurwo mathondeke Nyondo itumiria itegutinda ngikiuga haha riu ri yes agikoro hena kindu gicokagia mundurume na thi na kaigua hihi ndigwa tagwitwo mundurume ni maundu meri na nigukwira ha wa mbere ungirumithania mundurume na nyina no aremo gwakuohera niguo number 2 ungirumithania mundurume na nya wake wa undurume to no amuraga igo yake koguo maundu macio mothe ngimenyera ma mundurume ni mamuigaga mbere na akahota guthie na mbere riu njuri atiriri ndira tuyuri atiriri mbere atukinyite mathina maria mangirehe ni undu wa hinya wa undurume hi mundurume we na hinya wa undurume afati gukorwa ahana atia as a doctor ukimo describe ndiro kana tuicha mutwe kundu kana mutire kirathi dikara bucai oria kindu kiro tunagia uria a normal man yes uria giru ni gukorwa ahana number 1 mundurume kindu kiambere tuga normal man no nginya kona kindu tutaga a good health ni kindu kia mbere kugania mundu ucio ndare mathina ta ma cukari mundu ucio ndare na thina ta wa pressure mundu ucio ndare na thina ta wa muthiori mathina maria maingi maria mathia go contribute mathina ma hinya wa urume number 1 a good health number 2 a performer a man must be muthuri ni arime ni atigio guta tikumira atingira ya mugunda thaigiri akona ni kwahana kura kagwa ni aramera guihahura iguta hebra uraga ni kuri na mbura ya mahahura iguta ati hingo yambia kura ri ukona ndogo maumira na ni thainya igane hitirahikaria ni ukora ya thuri maumiraga tene yes riu athuri magiro gukorwo a good performer the other thing no nginya tukona kindu twitaga uria turari uhoro wa maundu maya ma sex tugaga is about two party now if it's about two party no nginya tukona kindu a man no nginya make sure mutumia onake mwenyewe ni agia na kindu twitaga a good sexual satisfaction nyiganiro nake yes it is not one way but kiu nikio hau ni mundu ethimaga do I satisfy my wife do I also satisfy myself hau ni mundu akauga ndaigwa ni wakwa ni urarika narua kana ni ndiraga kana ona ndiri riu hau ni mundu amenya me cannot satisfy ni korwo hena mathina korwo ni turauga na tucitaga underlying condition na mundu ucio gakorwo pia ni mundu uratoga performance pia yake ri is not that good yes ni kuri na irio ria ndagitari cibanga gwate mundu mene afatie kurio ni getha ahote kwi maintain ni kuri na irio ta icio ya kindu kia mbere twambe tuga tiriri tutinge nginya bedroom tutambite kwambia dining all right yes so dining is everything na hadi kwamba gucokia muthuri kwamba gucokia mutumia tondu mutumia niwe determiner ya kiria muthuri ari perform let me give an example haragirie itega mutumia angekurugira assume kindu gitagwo spaghetti supper na rendi ukarimera tuga matire rutwo ni ihaura iguta kana tugo uhiki wa niki wa nugu riu murugeire spaghetti ri ndakuona mbura ume irima riu ndakuga ni kuri irio na no njiraga mostly when turari uhuririo horo wa maundu maria macungairie kwaga hinya wa urume hinya wa urume ndwambagiriria bedroom hinya wa urume wambagiriria metha-ini na let me tell you biza niki sex ndiuka ni tondu murenda kuonana na mutumia that moment no nginya kona kindu gitagwo earlier preparation koguo mutumia nyagirwo ni kumenya umuthi nini na nithu twagirwo ko tukimuthingata mundu mendagirwo kwa githingaka muthuri na ngiuma na haja one muhiki na maigua na ku have sex but about me the hado direrire atumia na athuri mutumia wetiga kwana ta wakinyire gwaku toni wahikire ukihana then no ngiagioka guku na nini ndokire do you know you are supposed to seduce your husband every morning every minute tigo kinya ati wakinya nyumba wikiraga ndera akokora beti no akiona uria ngihana riu no ari hugu mundu mene kuononaga nini ko we mutumia ri make sure mekirire yaku ya uri uraikara nyumba tiga wikira stocking mutwe wikiragia ngandera uthike undu ithinekagirwo ha mwena uguo arafu umenye muthuri kindu kia muthuri obetwo one a charge ona nyamu ciothe ni cione yambie gwiciria ati niki ndona yauma kuona
agakora kiria kihariririo metha-ini. So mutumia no nginya tiga ni tutige muno gucokereria wira wa nyumba iritu wa wira. Ekiona ithu tugwage riko tumenye karanja nioka na nĩ njũĩ itega rĩakwa rĩa njetereire mũndũ ndikũrugira githeri mũndũ ndikũrugira mucere mũndũ nĩ arenda irio ciĩna hinya na nĩ irio irĩkũ icio cicũngagĩrĩria hinya ũyũ. Number 1, mũthuri ũcio ũngĩmũthingata wega acio muthenya ũcio ira ndũnamenya ona ndũnenda kũmenya nĩ arĩire nyama na kũrĩa thiaga ruga nyama yaku nĩ depend na ũrĩa ũkwenda ithe ũkũmĩruga ĩ ũcumbuko ithe ũkũmĩruga shothi wa muthuri arora kauga atiriri ici arafu ngima haririe wega ti ngima yukite etia right yes etia kindu kiu gia kuritwo goka thuburia iguru thuburia mbere ndo hari urara because he maundu muri aria mathaka muno wiriga tia muthuri ya gutwika prepare tukio ni kwa hingurirwo mandi we know that yes we know yes ona ni tu cukuru no ikurihwo eciria ni mai magira juice agutigara na mai kuya meki mesama koigwa ati athie nja ni ara perform ya mendaga prepare project meme na ni wamenya topic ile urathi kwaririria gwikira tondu ni hingo nikwara ni hingo na gumbe tiri dagitari then affectite athuri ingi muno na matwandikagira ha ni kindu gitagwo murimu na githungu ni metabolic disorder okay iria cungagiririo muno ni kindu gitagwo high glucose kana rĩrĩa cukari waikara ihinda inene thĩinĩ wa mwĩrĩ number 3 mathina ma higo na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ number 4 kana number 5 nĩ cungagĩrĩria mathina ma kĩndũ twĩtaga nĩ cukari ikarĩte naguo gatĩna na number 2 ũkaga gũtuĩka kĩndũ kona rĩu nĩanjia kũgĩa na korwo nĩ icio tũreka kidney UECs he some parameters cigũrũ tukamwĩra nona higo nĩanjia kũhutio cukari waku ti mwega maya nĩ maitho ũrathiĩ ũkerwo nĩ wanjia kũgĩa njereri maya nĩ mathĩna ma ngoro wathiĩ ũkanjia kwĩrwo for example pressure tu nĩ gũkwĩra mũndũ ũcio ũrĩa ahana ũkamwĩra nĩ thĩna wa pressure aca no pressure yaku ũrĩa yatuonia rĩ ti njega hau nĩho igua tũgĩgũtũma nginya mbica cia ngoro so kuga atia cukari is a metabolic disorder iria cungagĩrĩrio nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩta impaired insulin na njĩraga mũndũ wothe wa cukari not only because nĩ waheo ndawa atĩ wamenya ndawa ĩno nĩyo nderwo ndĩrĩnyuaga nĩ wega ũthiage kĩrĩa twĩtaga clinics iria ndagĩtarĩ waku akũhete reason tondũ nĩ arĩendaga kwenda kũmenya ndakũheire wokire cukari waku 18 kana below ni iraruta wira assume waheirwo ndawa by the moment uracoka clinic cukari waku wĩ igũrũ
tondu ni irehe thina na kwaga hinya wa ũndũrũme. How does ni kindu twitaga neuropathy. Neuropathy. The one ukaigua mũndũrũme ndarĩ na cukari, ena thina wa cukari, na number 2 dysfunction. What happened? We iguru muno. Tuga is a neurovascular event. Eka gina kariri. Ne kwejikina. Make. Niki araigua riri areka na aririkio horo. Not a longer period of time. Peripheral, not only about the penis. Oni marakana mwaki. So what damaged? Ureciria horo wa sex. Sex, the organ that is testosterone. Mbere yaku. Na then ega communicate back. Kana ndiraria the penile. Kora mutumia arageria guthaitha agathaithia kawe because na tire in patient issue jiguago mama there's no pero direiro
Kudhurie wadi muvira mono imbalance we call hormone. Let me give hige kanini kiaro ni ore kora ka duto pampa le. So what happened the moment mwanake oyo ndari ara na miaka yake sodisho ciake koragwo riu cingũrũki batugaga sexual yagirwo gukorwo agikinya kira ki nda miro twamita ikaga na conversion twino kwanyu cancer tuka is a genetic bueno forte fi igwa ningi ma outi no tunamita prostate matic outright prostate ne nyibu prostate nene muno when we kogi kagia thina twitaga cell changes kana kile twitaga na the moment patient guthimu muno